Nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ohĩndĩ kũrĩa ageni na agendi ngũrani mathiĩte na mbere na gwĩkenia hĩndĩ ĩno twerekeire mambura ma Kirithimathi na mwaka mwerũ. Ageni kuma gũkũ bũrũri-inĩ makĩonania gĩkeno kĩao gĩa kũgena kaunti ya Mombatha hamwe na kwĩyonera iria rĩa Ohĩndĩ. Na niĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũka gũkũ, ndirĩ ndoka rĩngĩ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka, na nĩ ndaigua ndaugaga no nyendaga maĩ ma karaĩ nĩmo ingĩkenio nĩmo, no rĩu nĩ ndona gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthambĩra, tondũ nĩ ndona andũ a mĩthemba mĩingĩ, nginya ciana nginya atumia, gũtirĩ mũndũ ũretigĩra gwĩthambĩra. Na rĩu tũkĩte gũkũ twĩkenere tondũ maica no maya, gũtirĩ maica mangĩ no maya. Ũndũ wa bata nĩ atĩ tũtirahĩtĩria Ngai, tũtireka mahĩtia, tũkĩte gũkena, na Ngai nĩ wendo na augĩte tũkene, na nĩkĩo twĩ kũndũ gũkũ gwĩkenera. Ona agendi kuma nja wa bũrũri magĩkinyia gũkũ kũgena mĩena ngũrani hĩndĩ ĩno ya mambura. This is our first time in Kenya, so we love it. Yeah, we'll enjoy it. Amazing place, amazing animals. Everything was perfect. It's so very beautiful. Maybe in future I live here. Ndaigua wega muno na ndire ndaigua uguo, ndaugaga atĩ maĩ ma karaĩ no ingĩiganĩra, no nĩ ndona gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthambĩra, kwanja niĩ ndĩretigagĩra maĩ maingĩ. Gwĩthambĩra gũkũ tu, gũikara gũkũ tu, ngaigua karĩera gekega na maũndũ ngaigua nginya hakiri-inĩ ciahorera. Ahũri biacara nao magĩtarĩria ciĩgiĩ kũgacĩra kwa wonjoria mũno makĩria rĩrĩ tũrĩ kĩmera kĩa mambura. Ta wĩra wa flota ici nicio wĩra wakwa, na kũigĩra ageni arĩa maragĩũka kuma Nairobi gũka Mombatha gũthambĩra. Wĩra wĩ sawa tondũ nĩ hĩndĩ December ĩrakinya na iguo season tũrutaga wĩra season. Kufurahia kazi, wanafurahia customers waje kwa wingi, nipata pesa ndo napata sana furaha kwangu. Ona kũrĩ ũguo ageni arĩa maraikũrũka Mombatha nĩ marutĩirwo mũkana makĩũrio maikare marĩ maitho, kuona o me ikeno-inĩ nĩ kũrĩ arĩa marona gaka tarĩ kanya ga gũthũkũma na kũmakungia wara. Manyumba zimejaa na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu wengine, wanasema wako na BNB, wanadanganya watu, unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi kuhakikisha kwamba wale wamegongwa wanashikwa. Na gũkũ ageni ngũrani magĩthiĩ na mbere na kũgena thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, onge cia ũgitĩri ithiĩte na mbere na kũruta mũkana igũrũ rĩgiĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhenia andũ igũrũ rĩgiĩ mĩkawa hamwe na nyũmba cia gũkoma. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.